ngai wanjiranĩrĩire ũgĩtũma ngwĩhoke mũno ndĩ mũrata waku nĩkĩo ngĩhoya ngwarageria ta mwana kũrĩ ithe gũkĩa kana gĩkeno tondũ nĩwe njũĩ tondũ nĩwanjũĩ kuma ndĩthaga maitũ rĩu rĩrĩa ngũbatie ndũkandiganĩrie. Ĩno nĩ tutorial. Thank you mwarori. Tutorial ũngĩthaka mũgithi ũcio wa ihinda rĩngĩ by Samidoh. Mũgithi ũtũrathakĩra on the key of C. Cap on fret number 3. Hau nĩho rũrekondeirwo original recording. Rwĩmbo rũngĩthaka rĩ, ndahũthĩra C chord C. Ndahũthĩra C, ngahũthĩra chord F, na ngahũthĩra chord G. C, F, ngahũthĩra G. Sawa. Tukanyita C tũrĩ, turanyita on the first fret tukanyita string number 2, string number, the second figure tukanyita string number 4, string number 5 uguo. Yone wa C. However, tukanyita string number 4, string number 3, string number 2 and 1. Ikikira kunyita 2 and 1, string number 3, string number 4. Na wacha ukanyita bass ino. The same way kunyita wa G. Kunyita on this fret, third fret, unyita the same way kunyita wa. Sasa tukathaka rwĩmbo rwitũ rĩ. Mimi nĩtwathaka na bass citwaria atĩrĩrĩ. Strumming twĩraria atĩrĩrĩ. Tũikũrũka nacio ciothe. Tũikũrũka nacio ciothe. Ona. Unyitĩte C. 5, 4, 3. Ũgacoka ũkahũra string number 4 unyitĩte na ũkarekia nĩ unyitĩte C 4, 3 ũkahũra 4 open wahũra ũguo rĩ, arĩkia kũhũra ũguo rĩ, ũgoka haha rĩu ũkahũra bass from string number 2, bass string number 6 na from string number 2 nyita so anyita G ne wakinya haha ũguo rĩ ũgĩcoka rĩ ũgathaka ũũ ũkarĩkia na F, nona nĩyo ũkahũra from string number 2 ukahũra basic ukarikia F, C, ugaikũrũka nacio F ukahũra from string number 2 and 3 ugacoka ũkahũra bass F
on our first biguko